Ni njĩtagwo Monica Kagoni. Ngurehagira tafarira yoĩkaine ta Metha ya Kagoni. Thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Metha ya Kagoni. Thĩinĩ wa tafarira ĩno tukurehagira ng'ano cia andũ managerera kana maragerera mathĩna matiganĩte no makirega gũkua ngoro, gũkuonia atĩ gĩkuũ kĩrĩa kĩnene ti gĩkuũ kĩa mwĩrĩ no nĩ gĩkuũ gĩa kũrwo nĩ mwĩhoko. Nginyito kia hinya ndari around class 2 acio mekaga ũguo nĩ andũ moĩkaine mamenyekanĩte nginya kũrĩ aciari. Hĩndĩ ĩyo ngomete kũu ngoragia andũ hihi rĩ kwĩ mũndũ ũrona magũrũ makwa arĩa mekomete mwena wa ndĩmũ kwĩ mũndũ ũrona magũrũ makwa. O tafarira-inĩ ĩno tugakurehera ng'ano cia andũ arĩa njata ciao icangararũkĩte no tugakuonia mĩambato na mĩikũrũko managerera mangĩgakinya harĩa makinyĩte. Ndahirwo ndawa nyingĩ mũno ona ndi ndanina. Kanyua ndawa nginya igatuĩka ta irio. Na o haha metha-inĩ tugakurehera ng'ano cia andũ iria we wacithikĩrĩria ũkaigua wanyitwo nĩ gwĩthithimũkwo. It's an inspirational show. It's a health show. It's a family show. No nigetha wirorere tafarira ici urabatara kuingira thĩinĩ wa YouTube channel o subscribe Metha ya Kagoni, o like Facebook page itu nĩyo Metha ya Kagoni, Instagram ni Monica Kagoni. Tutigicemania YouTube. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Baba no ũki athũgĩte akĩndehera kaũkĩ na karatathi. Koguo ndakaire kuma 1997 ya pasi nginya kĩndũ ngiri igĩrĩ rĩa mami kũrĩa brother cia baba cianyitanire cikũtũingata. Koguo baba ndarĩ kĩndũ na gũtirũgaia atigĩirwo nĩ baba wao. Mami ndarĩ kĩndũ, actually mami wao ndarĩ mũthomu, ndarĩkire class 8. Koguo ona mami arĩ mũruti wa wĩra wa mũgũnda wa ibarũa. Koguo nderetwo na mathĩna, koguo tũtiekũrire kĩroko kĩmwe ngĩkora baba ena eka 500 ma mũgũnda. Baba kwĩ handũ ahetwo nĩ social harĩ ha gwaka na ha gũikara. No after later on my dad ya passed. Akwire ni kurwara kana what happened? Ni go poisoniro me mutitu magetho wa bao ndimenyaga nete mekanire agikirwo irio ndawa. Gwekirwo irio ndawa ri no frugu cia muci tondu wa mugunda. My dad agipass. Later on my mom akigatwa, my mom aturaga temagagwo mutwe. No. Ni brother cia baba utukuri magoka kwirigirwo utuku nyumba kahurwo tukaingatwo nja tukaraga handu twari handu isolated na we were depressed. My mom aturaga ariraga koguo nani ngĩka ngina gũtaũkwo ngina ngĩthi thukuru. My mom aturaga aikagate ariraga na bare no yothe muronio nigetha ki niguo twehere ko no after muthuri go pass mutumia wiko na wina ihenya to twari atano initial mo nake gicoka agipass nake akua niki no frugu cia muci tukiheo poison. My brother amwe agipass ningitigara ati wabotige Kamau rugama ni urate waba watwira baba wanyu aheirwo poison no undu wa mathina ma migunda gucanio cia migunda. Haya then your brother aheo poison tware ciana citu ciothe ko ni na brother akwa ni tuhotire komeria mwekiriro irio-ini so tukiria by God grace ningituka saved na ke brother yake yakwa etagwo Kamau agipass. Bara ni ananehire muno 99 98 99 girigiri gina my mama agifoso kura ko to mami ni ndikana my mama atukuire gina to some extent gina ngombere mami akamaga ikiheo poison igikua. Andu aya mareka maundu maya ri ni muramamenya ni turamamenya ni mugukinyukia ikinyukia o riothe ni kwiragwo mundu utari kindu ngina kwirurira ona kihota ndagikiona uko thaya ri maica ni megucenjacenjia magagirire maica uri kuna tuikaraga na ha ukure twari gicagi tuikaraga tutiramenya na mami ni tukagwa kumundirio nyumba utuku twakinyite ngina some extent mwana mundirio kuona gitwo ngina fetro utuku ikaga maguta ma tawa makaga wa mucinirwo ku thiini tucinirwo ku thiini na riu murorioki. It's just for the issue of land. So mwaka wa 2002 tigwo gifakia kingirire hau no me thukuru ni agituka ya free. My brother tugikura wega 2002
Mama no ngina stress ni cia pungua. Ni cia nyiha nyiha. No tondu wa rejection ni reject kuria hikite na kuria ciareirwo. Inya kuria ciareirwo no amenetwo. No amenetwo. So my mom was suffering spirit of rejection. Ko both side ni are rejected. Ni tondu wa that depression na gutua macani muno. Ni a develop a stroke. Wauga atuaga kilo 100 ria 20. Waika. Waika o muthenya. O muthenya ko aigiraga kiroko gia thinacara. Gina thinacara, gina thaa 11 niguo ariumira ki? Mugunda. Kuna that training niyo yatumire ketia akinya. Ngiona mwisho wakwa no wakinya. So I became desperate. Gina gikinya handu gia attempt kwiyuraga. Ngikia rwe rwa Sania. What? Rwe ihuru. Ndimenya gore ndaikuria ndimukira wa farafara. Ndiruhigire-ini rwake rwa rwe ngigura mukanda. Ngenda kwita. Mukorofia-ini iguru ngithii ngioha mukanda wega na ngicoka ngikunda wega na ngihagira kiko. Gitio kwiikia mukanda ugituika. So kira ndekire no na guku thutha ndaumire. Immediately ndahonokire, my life began to change. Struggle stiathirire. Ndarikia form 4 brother yakwa na akiari somehow stable. Akijeta Nairobi. Ngigiuka Nairobi 2013. Yes. Warikia form 4. Yes. Woka Nairobi niguo kwambia kwendia thwiti. Itigo ndagerire hare brother yakwa kinengera 200. Akejire Nairobi ni sabara mawe. Ino nginya umenye kirio kurima. Gwika. Na akihe 200 ngithi ngigura tropical. Ka sketch ka packet kamwe. Ikiambia kuingira ngari. Ndaingira ngari no meyuda gukora tawe Monica riu ningumenya riu weri. Nigwa gukwira we smart. Na njure yaku ni njega. Ngudendagĩria tumia muno. By 5:30 ndakora kwa njoete ngari. Igo by 6 ukora ukinyete hau Safari Parks. Ngoro nginyete haria Garden City. Na thwiti ciakwa. Mutumia agoka kahetukira. Akiruga bump ugo ni amenyaga. Kondo ndakoragwo ndi smart njikirite gwakinya mathaa mangĩ ndarutaga igoti ngakorwo ndi na gatai na thuti ugaingira ngendia thuiti ngaingira kũu thĩinĩ ũngĩthi Facebook page yakwa nĩ ũkũmĩona ukaingira hau thĩinĩ ngaingira ngari thĩinĩ ngageithia andũ habari zenyu najua mumeamka mapema mkienda kutafuta mkienda kufanya kazi hii siku ni Mungu ametupatia lazima tutapata kile Mungu alikuwa anataka na ni sababu ukienda ugethi wira-ini ni wega ukorwo we fresh nikio ndoka ndimwenderie tropical ithatu cirigicigana 10. Wow. Ona niko ni ndendagirio go ni ngugura ni kugura ko ndahota kwendia o muthenya ndahota guthukuma 300 200 faida 2015 the beginning of 2015 ge graduate ngithi Makanga twa Starbucks tukacoto tuko haria ukwera haria twaguthio thiru na Kangemi oguo ngituika jambe ngere mwana wakwa etagwo Elijari ngioya ikindua ikanga kogo ndari ko kiria ko conductor riu kogo ndie na uniform ndie na maundu maria mangi mothe na ndie na badge ngeingira wira wa Makanga ire ndahitire kunyitwo ni muthigari haria Westland ngimutigana kagoti gakwa ngiura ire ndorire gucoka muthina kao Makanga ngimari wira ucio ndikwenda ringi to ndathire kunyitwo muno ni borithi ngicoka nyumba ndacoka nyumba kwi haria ndaikagia gatumuka mbeca kana more than 20,000. Wow. It was between 25,000 to between 20 to 40,000. They are about to muthenya no nginya ngikirie ngiri 5 uguo omuthenya no nginya ngikirie kindu gikora nyumba ni funjirwo na gatumu ni gafunjirwo rugano rumaruthi uguo. Yes. No. Pastor Joseph Chege ahire injection ya capital ya ciringi ngiri cigana igere ngari ya murata wa kuhetagwo gatu ngimwikira ngiri imwe ngithima tu ngiona mugunda mundu rajadagiria mugunda ngimenya ena thina ngimwira atiri tondu wina thina andu ina gia kuria ri aboke ngiri imwe wambe thiuge kire andu shopping wekira mbeca mbere kioneki ni gufenda gifendaga no wekira kioneki mbere mbeca ni ciuma kioneki ki thutha so muthuri uyu ke aboke ngiri ino imwe wambe gure cina irio ri na ni thina yo fingethe mbeca ngurehere
So Dhahabu Land Limited twambĩrĩria ciringi ngiri igĩrĩ. Wow. We grow so far tuhotete kuheana title deed makĩria ma title deed 7,000. Tuhotete kuheana title deed andũ arĩa maigithĩtie hamwe na Dhahabu Land Limited nĩ makĩria ma andũ 12,000. Nĩ tũraunjĩte app ĩretwo Dhahabu app ya gũkwenderia mũgũnda. Nĩ tuhotete ku launch project 14 tũkarĩkia na tũkaheana title deed. Small beginning no ĩraimagine gũkorwo kĩndũ kinene.